ni wathie kioro ni kuharwo mukuharwo tondu diarrhea ile kureho ni fiber ni nyingi muno tondu ru ni attractire mai maingi haria colony ni yaku nikio ndirauga atiriri ndukarie tariu kiria pineapple nyingi riaga what is enough for you tondu mwiri itu itikaga up o kiria yagirirwo ni like mwiri waku waria carbohydrates nyingi ikuiga in excess ta maguta ne maigaga in your kundu gwitagwo adipose tissues yaku cietagwo adipose na nikio wonaga ringi atumia nuona haha ungikogwo we munyitu ha kungira tondu riu riria twari ya kindu in excess igaga in adipose tissue koguo ingiuga ndukarie pineapple nyingi no thaici we ucio riu woriria kiuria kiu tondu arakiuria nikie kuria no anywe yogurt no alie watermelon ndikumuthukira no alie popo indo icio itari na acid no thaici ndingimwira ari irigu tondu ni akuibada na waibada wina acid ningi ni uiguaga ruo makiri haya kwi andu mena sukari muno murimo wa sukari yes miri maranyu heda waranyua ndaramenya agirire kuria ki tatu he diet njega ya mundu wina sukari diabetes mundu wina diabetes uria njikaga ungiuka kuri ni unjire wina diabetes ni nyenda kumenya kana wina another condition ndingikuhe tu diet yoguo no angikorwo tu ni sukari na ni urario horo by in this case urario horo wa sukari wi iguru uria njikaga njiraga mundu urie maita maingi ndukamis breakfast ndukamis no urie snack like a handful guoko no ikire na taha urahota njugu urakunikira na guoko kana gadania iyo ni snack ugacoka ningi ni ukuria ranji ugacoka no snack thaa 10 ningi either uria handful kana apple nuthu apple ni ri fiber nyingi wega na ya green ndina sukari muingi no uria nuthu riu ningi dina ukaria no irio ineci ciothe uraria ri rekiaga gukoragwo na vegetables na ni tucoragira andu a diabetes tukamera thani ya mundu wa sukari yagiriire gukorwo thani ni around nuthu yayo ni mboga na nikio ndakwira uhoro wa fiber then nuthu eno engire ni hori ugwikira carbohydrates either gakima kana kiria kana gakima kana mucere kana ona nigetheri kiu tusafasi na haha hangi either kanyama tu pieces tutatuta no wika box kale ga kibiriti no wikire tunyama tutatu kana tutano kana wikire boco hau kana wikire kamande hau kana wikire ndengu hau protein no u make sure mboga nicio nyingi na he mundu ndira manage na koretwa gikogwo na sukari wake riu tumite 29 tumite wali 29 uyoka uikurukite riu tuthakagira 8 na ni mundu very faithful by the way ona rucini roro no ekuheaga report nake ni muhe report muno arari mundu mutungu muno ari na weight no erwo ni amakire riu na hau ni ho nyendaga kwira andu aitu Kenyans wona werwo wina diabetes tita death sentence wekirirwo tiukwira bakagukua tiga gwiciria werwo toruga kwa rucio no na andu aingi matikuaga tondu arari murwaru andu aingi makuaga tondu ni amaka nwanyita ona andu aingi mathiani ngiukerwo wina cancer tita America kuria wiragwo wina mieri iri guku tutiraga andu guo no andu merwo ni kumaka makaga no riu tondu wa stress ri nona karemwo nginya ni kumanage murimu uyu na itagwo lifestyle ni tondu no wikare naguo uria wikaga ni management ukaria wega na no konaga dagitari waku to nona ni mundu tanie ndeta dagitari wa irio na mirire miega ri nie ndira ku diagnose ndigikwira wina sukari no ndeciririe ni undu uria wanjira no ndiagiriiro gukwira ni sukari winaguo wagiriiro kwirwo ni dagitari waku na ni riu woka kuri ni ngakwira no ni guo manage situation ino haya inayo hypertension kana gutengera gwa thakame muno gutengera gwa thakame kurehagwo mikiha-ini itu ri ni ukoraga maguta ni ma build mikihere itoraga thakame ni ukoraga ni maguta ni ma build na ma build haha thiini ni condition yetagwo atherosclerosis no hatiri na fata muno nyite that name fata ni menya niki ni maguta wa mukia gwakorwo kwina maguta meyo gute thiini magakunderia gagacekeha riu thakame yaku ikigeria go push from ga space karia gatigarite ri kamwanya kau gatigarite ri riu niguo pressure yaku ikoragwo iguru na njugaga no cio no lifestyle no ku manage agwo kuri mundu ngiuka kuri ni njire ndirerio ndina hypertension
hypertension na actually gukuhe testimonials tugithi na mbere he mundu okire kuri ni akinjira ni ndirarirwo ndina pressure na esiga nona ni njuragia mundu tondu he umwe wokire na stage 2 he umwe we just stage 1 stage 2 wi iguru muno na ucio wokire akinjira ndagitari anjirie ndekwamba kuhe dawa no ingiona nutritionist no rigi no twage kunywa dawa ndeciririe ni ndire nona we ndagitari nduhuthagira dawa emwe ndagitari ndagituika riheaga andu panado ndagitari ndagituika riheaga andu dawa cia cancer na we nduri na cancer koguo uria ndekire nake ndamwirire tukugeria supplement ngimuhe supplement ingitagwo Kafilate ni rehaga pressure thi na ngimwira riu uria kuria na ni anjuragia rucine ndiekina no ndie muesli na yogurt ngamwira eniwe within 1 month anyandikire ni aracokire thibitari na pressure ni racokire thina rerwo de kuheo dawa turiu tumi manage na diet kugo irio ni iteithagia irio ni iteithagia muno kiria turiaga ri ni kimataga muno ndungitura wirekereirie kuhuta usokyo expect ati usokyo faint na hau ujire sukari waku uiganaine na wa mundu uri urire rucini rimwe twirehagira mathina ringi ni kwaga kuria ugekora ni wasafa disorder itagwo anorexia nervosa tondu ru no ukuhinja urahinja na nduraigwa kuria nda ni kunderire kana ugakora mundu ungi ni kuriania ni urenda pizza ni urenda chips ni urenda tomato sauce na tweragwo ni mwalimu ni professor ati ungimenyera kuria chipo ugacoka ugekira tomato sauce ugacoka ugekira sube no ongerera iguru actually you introduce we introduce aga kwi pressure tondu wongereraga sube gakatukana na maguta maya na hindi o maguta maria mambire mahiuhio fio wacoka wekira waru koguo kwi bonds ukubreakaga riu wa introduce ka tomato sauce gakana nigo gekega uria kamerukaga ni igwa uria gekanyoroku tweragwo ni thabuni na thabuni ucio we metoini ni we meto ici cia chemistry haha mbere haha he thomete maundu make niguo ndu maikaragirwo ni chemistry no ona ni ajikaragira ndi high school no dakinya university gikora nutrition is more of biology and chemistry okay no agethio ni mundu gwitwo Kihanya wa Njenga kuria Subukia aikarite na karamu agithikiriria tuthome hamwe haya marume ni gwito na ugeithie soso ndageithika na no ageithie kinya no rwa Nyambura ya njira kugeithia muno haya na tarikari ni njira kiria mundu ukoragwo na diabetics ri kana mundu na diabetic ri kana mundu diabetic ri na ni self injection ithiro na self injection ya insulin ri ucio nakiageria kuria takiguo no akule irio cia kawaida na ni njiraga andu atiriri tariu ni ndakoragwo na clinic every Thursday Kisii Teaching and Referral na ni ndathomithagia andu a diabetes na hypertension muno na ni nderaga andu a diabetes ri no amenya tutiganaine na kuri mundu ndangihota kugura mutu uria wa brown ngumwira ndakeime ndakage kuria wa white yes wa white kiria gwika riu ni portion mundu aroraga muigana wa irio irio raria ndukaria gikima kinene uruwa Kenyans turiaga opposite wagirire kuria